ngiganira gwaku kugaya gaya ngitigana ngiganira gwaku yendaga kuhura mbica tũngĩtigana ingĩiguatia ndaimagini ũrĩa twĩkaga nawe mũgĩkanoge ndingĩenda nginye hau ndĩcirie kwĩruta muoyo ngoma wanjĩkĩrire itionago ngĩũhana tawe nĩ wanjĩkĩrire ngoma ndionago ngĩũhana tawe harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nonge wene wanyingĩrire tangu onoke ni fiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge solo Karaja wa Sofia Loje maragwa kukoaje Lirio talegwa kwa nenjiguaga taingĩte mbao nĩ mataranio thaka waku nĩ ũnyumagatayo ndũkana engecanio kĩongo wone hano tĩri ũngĩkanora njĩra ngũhoyo kaumĩrĩra gwakwa ũngĩkahĩngĩcwo ngũhoyo karikabĩra gwakwa nĩũririkanaga rĩrĩa twathiĩte gũcera nawe watataguo gĩtigĩ ũmũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo LJ Arera tuko tukigira thini wa mugithi wa muthenya wa umuthi artist of the week etagwo LJ all the way kuma kule mwena wa Murang'a County na pia sisi tunaingia kwa changamkia Krisi kore gwa star 236 star 2 hash oria ciuria nyingi pio tugithaga kindu gegwitwo mugithi ukore nawe urorio ciuria nyingi pio cokia nyingi ta uria kwahotekeka riu Gordon ni aracokia ciake akirite haha ewoika ndararia na mundu riu no gucokia aracokia to ni mwana mwega no anyita riu agakorwo agicokia no ucio wambiriirie inoro no wikaga tabarira ya kuihuria no wik na ni ngukura thimo nigetha tukorwo tugiconfirm ati wa maitu ni wamukira mbeca ciaku na wina cio muhuko na ti ati wina cio muhuko tu ni ati wa macari ni ya gutumira thiini wa thimo yaku are we together na ciringi 10,000 itanauma haha nigetha ngoro ngikunengereria besha bari cia changamkia Krisi star 236 star 2 haso cokia ciuria ndira kuigua ngita kana ni ciingira LJ ni cia kama zimeingia Gordon bueno cia Neva corrodere igua. Ndia thiku nani. Kwa aja deva gina ni tumitambo ine ngai. Agera LJ. Karibu sana LJ. Asante sana. Tuko live. Iko fiti? Sawa twende. Umuthi at least. Jua leo hatujapata pigamizi. Hata yanajijua. Ngoja siku tupatane na yeye weekend nikiwa Vikombe. Takipata. Huyu atakipata nitamsomea wanawa. Unanitumia gani? Unanionaga aje mimi? Upendi shule yangu. Tunaanza mugithi very soon next Friday. Karibu LJ. Iko fiti? Kabisa. Tudhie baba. Aitako LJ thini wa studio sido cia Inoro. Twende. Ndakinya gwitũ Kangema nĩndathondekire cai wandu arĩa matangĩakinyire Nyĩrĩ arĩa akũrũ na arĩa nini makĩmenye mũhiki mũndũ mũgĩ gayaga atanakũra Horia no se ve live. Mbũri ciathĩnjĩirwo thome njohi ĩgĩkiĩrwo nyũmba nacio ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe Okerae nayo thĩyo na igaciaragia na mwere ikũmbĩ-inĩ ciamũkarĩ irĩagwo na mambura Kasi ya Gordon Gai Shwa Shwa Shwa
mwendwa wakwa ni amakire ni andu aria mokite gwitu nyakinyua na kang'ei no mweretho muikini uyu tumite mburi citu ithie Nyeri tukunyuane riangi twithambe nayo kunyuana twithambe nayo Joyitane kiroke maitu agiuka tengerete akijuria kana ndina marua mahedi meni tondu gwatuika ni mumaturanywa na thigari cia waiti na ire njira une kundu wethagwo guo kana ni atia Ngai ari muthigari Smart girl jana kuona sana ni Wanjiro Mirore. Sasa mami John Waka Headman, good afternoon. Ndio tumeanza sasa, ndio tumeanza na leo iko fiti. Tuko na LJ Recho Jenga, how are you doing? Joyitane kiroke maitu agiuka tengerete akijuria kana ndina marua mahedi meni tondu gwatuika ni mumaturanywa na thigari cia waiti na ire njira turio hau ndege igiuka itwikanirie marigu-ini ikiugaga ati kago ni muku wendwa wakwa akinjira ni tuharagania iruga bara ndiri mwago ona mwamiona Shikodina kuona John Waka Edmeni ni aju nasema noma sana tushie Emma Irongo na kuona sana Sami AI chwa kahindaga gutwa mata gutire waragerio ngi twaroretio hamwe ta karagita turoretio gwacibwate tukahungu mahuri mwendwa wakwa raire kwanya ciarawe muthuri umwe wari na mbui wanyuite miuma mugwanja niwe watumire turekererio akiaria na muthigari kaputeni wakamenja ngenda thina yo ndiagaga mutegi woigai Etagwa LJ odhewe kuma mwene wa Murang'a Maina wa Jeni. Hai Joy ni aje? Unataka pia wewe kuperform inoro utaperform nitakufukuza mimi. John Waka Edmeni kweru atia. Jega wanyira mukua karibu tena sana Esther Gaddafi. Kahindaga gutwa mata gutire waragerio ngi twaroretio hamwe ta karagita turoretio gwacibwate tukahungu mahuri mwendwa wakwa raire kwanya ciarawe mwendwa wakwa ningwendete ta gicuhi kiri kiara kana nguo iria ciako cia toro ningwendete ta gicicio kierekeirio kuri riua kana icungwa mweri-ini wa mugaa mwendwa wakwa ngwendete tondu wa kumiriria thina kuma Nyeri nginya gwitu Kamira ni gwitu kuma Nyeri nginya gwitu Kamira kautikega kuma Nyeri nginya gwitu Kamira andu a Kamira muriaga mwendwa wakwa ngwendete ni undu wa kumiriria thina kuma Nyeri nginya gwitu Kamira Jirogi marigo iguru mwendwa na ndungi njigathi reke tugatigithanio ni giku ati Joy nipatie tugatigithanio ni giku nipatie namba ya huyo akona mtu na watoto 5 kuna kupeana mtu tubize muno moya Gordon kutikana nayo mware wa Mbuguza what you doing Esa tunakuona tena sana Fidel Pakistan nakuona sana DJ from Murang'a Nikathoni Sami EI Smart girl jacha katu trauma ikijokini aje Esther kama kawaida mami how are you doing
John waka Edmeni na ndra na pesa zichangamukia Krisi ni muracokia ciuria raura mundu thimoro riu star 236 star 2 hash cokia ciuria nyingi tore kwa hotekeka nguhe 10,000 thina muige aratani endarire mweri 3 mweri wa kanana mutumie murwaru muno makiria na gutire ngari ciathiaga ndathiaga gucuthiriria na thome ngona no muingi uihuire kuo ndacoka nyumba ndona kigirika maithori makwa magaitika nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thomia toi ona wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe. Rejo Njenga, sikia tu mdogo mdogo tu, hakuna haraka. Samie wata ukorone wego ya 10,000 umuthi, you never know. Ndathiaga gukaira aratakwa ngona gutiri ureringithia ndathie kuria mundu ri ngari turaini ngero wirigenirwa nyariri ngimenya mwega waku no riria urarumwo na wona thina makeheta nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thomia toi wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe. Ona wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe. Na kuona sana Natasha Juliet, how are you doing? Tinisalimia daktari, amesalimiwa na Juliet. Todie Julie ndathiaga gukaira aratakwa ngona gutiri ureringithia ndathie kuria mundu wi ngari turaini ngero wirigenirwo nyariri ngimenya mwega waku no riria urarumwo na wona thina makeheta nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thomia toi wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe. Twende sana tigarite ndege 17 nigethe korekia ndatha kenda cia waine goko niko Inoro FM mucio wotugino tena tabarani yako ihoria Kezia Wambosh. Good afternoon, how are you doing? Mwangi Macharia ni aje? Noma sana. Muthuri umwe gwitwa Kang'ethe ithe wa Ciru ndari hindi akariganira aiguire ngumo mwanake umwe wa itura wakua mukana hwirubaru amuroretie thibitari Pumuania kioya ngari akiarorete kuo kwihugura nyone ngari iyo ni hau guthikiriria ngeigua ng'e nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thomia toi wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe. Twende sana. Amen. Wamenya ndiko gaithanite. Atiriri
ndacoka kurikati kugeithanĩtie ndudu kigeithanie basi nyuma roho-inĩ wanyitwo nĩ roho biũ roho nĩ acunga gũcunga nĩ ndanyitwo nĩ roho andũ maramenya ũcio nĩ ndagĩtarĩ ũraina maramenya nĩ ndagĩtarĩ kuma kũrĩa Mũrang'a nĩ maramenya nĩ ndagĩtarĩ kuma thibitarĩ mũnene wa Mũrang'a na magaithĩka mũno nĩ mamundaga kĩrĩu maiguagĩra tha ũkenaga ũkĩmundaga ũũ nona Gordon nĩ akwenda arĩ ũkamu enda kwĩrĩte atĩrĩrĩ he mũndũ anjũrĩtie atĩrĩrĩ no nginya mũndũ angĩruta mũbuto nĩgetha kana nĩgetha no nginya ndangĩhota kumudunga si unafaa unateremsha kidogo nyinyi mnataka tutoe kwa nini madaktari ni mabaya ate watu wamekubuku we goko bukiruo gai mathi na mbere koni buku imo mwethe Facebook yake na TikTok etagwo ELIJAY goko ndiramwe namba ameongerera esa wau rĩrĩa warĩ mwerũ wahenagio na mũcere na gwĩtwo madamu cia kĩnyũrũri Ngai tũkũhoya Ngai nĩgetha tũhe ũmũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũhe ũmũnyaka Kate Mondia, what you doing? Jacinta Moto, what you doing? Ndo tumeanza sasa. Cheke. Nikora mwana wa Facebook live go share. Tondoneke. Ndahoire Ngai nĩgetha Joy ũtuĩke wakwa Ndagĩkũigua ndahoire Ngai nĩgetha Joy ũtuĩke wakwa na nĩ Ndagĩigua mwako no nginya ingĩmũinũkia ndahoire Ngai nĩgetha Joy ũtuĩke wakwa tũrĩaga cindano ngĩmũhoya rĩngĩ nĩgetha Joy tũikaranie Dithemba tũkũhoya Ngai nĩgetha tũhe ũmũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũhe ũmũnyaka nĩkĩhingĩra ndagĩtarĩ-inĩ eagwo cindano na ndawa kĩroko na ndũramenya nĩ ĩrĩkũ ũrathecwo niĩ ndirĩ kĩrimũ baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko ingĩenda mũirĩtu mũhĩu mwena mwene riũa daruthu tũkũhoya Ngai nĩgetha tũhe ũmũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũhe ũmũnyaka mũirĩtu mũhĩu mwena mwene riũa nũ ana atĩa Ngai Jomoko ejomathire ku jomokũranĩra na ndũkangũrĩre kariko ndingĩenda mũirĩtu mũhĩu mwena mwene riũa endaga cio tũkũhoya Ngai nĩgetha tũhe ũmũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũhe ũmũnyaka twendete mama Kejida na what you doing Jacinta Moto wa drama ikinjokiri aje Shandiman good afternoon Esther good afternoon twende sana maendia no miana ndũkaregerie hau gũkũinia tarĩ hĩndĩ tuonana kanyona cianagĩra ndandarie nĩ thengiona nĩ kũngirĩrĩria maendia no miana ndũkaregerie hau gũkũinia tarĩ hĩndĩ tuonana kenyona cianagĩra ndandarie nĩ thengiona nĩ kũngirĩrĩria Joy ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie wĩnyũ wakwa nĩ kĩheo mũnyaka waku tũngaga mũndũ rĩrĩ ndarie kĩrĩa gĩgĩaku kanengererio ndagũthaithire biũ noma sana Kate Mondia, asante tena sana Esther Du, thank you Jacinta Motua, thank you nĩ nyendete kũina mũno ndekũtunie nyine na wĩte maingĩ akunyĩre gita
Tomengora ndege ndiganira niĩ mũrũri ũyũ taiguĩkĩte kũna nĩnjendete kũina mũno ndekotunie nyina na wĩteri kĩangunyĩre kĩnanda Tomengora ndege ndiganira niĩ mũrũri ũyũ taiguĩkĩte kũna ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie wĩnyĩ wakwa nĩ kĩheo mũnyaka wa kũtũngaga mũndũ rĩrĩ ndarie kĩrĩa gĩgĩakũ kanengererio Sha Ninyendete kũina mũno ndekotunie nyina na wĩte njoya ngunyĩre ngita na wĩte njoya njĩte kwa inoro Tomengora ndege ndiganĩra niĩ mũrũri ũyũ taiguĩkĩte kũna Ninyendete kũina mũno ndekotunie nyina na wĩteri kĩangunyĩre kĩnanda Ninyendete kũina mũno ndekotunie nyina na wĩte njoya njĩte kwa inoro Tomengora ndege ndiganĩra niĩ mũrũri ũyũ taiguĩkĩte kũna ndagũthaithĩte mũno tige kũndekia ndarie wĩnyĩ wakwa nĩ kĩheo Tomengora ndege ndiganĩra niĩ Etagwo LJ, good afternoon, thaa 4:50 gũkũ nĩ kwa Inoro. Marani yako yũria njĩtagwo Joy wa Macharia. LJ Daktari, all the way kuma Murang'a County. Twende sana. Okanage. Igwe magai. Natigia ndagĩka kenda njethe mũhotani wa changamkia Krisi hihinya *236*2 cocokia ciũria ndagĩka kenda tu amaitũ Ndaciarĩirwo gwitũ ndĩya kanyũmba-inĩ karũthirũ mũciĩ warĩ handũ karũhĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga gũtangĩrĩmĩka Ndaciarĩtwo tũrĩ atatũ nĩ niĩ ndarĩ wa kĩhinganda arĩa na maitũ magĩthiĩ kũrĩmia na waciari marĩ mĩhang'o-inĩ ndatigagwo kũu mũciĩ ndiragia tũgondu atekana shwa ndakinyia mĩaka 7 twacokanirie ndundu na waciari naria maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru nĩgetha tũkĩrore kana nĩ tũkeguna ũkanake twende sana ndakinyia mĩaka 7 nĩ twacokanirie ndundu na waciari naria maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru nĩgetha tũkĩrore kana nĩ tũkeguna ithe mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra nĩ ndarĩire na rwanjora ithe wendo no ũtũme mũndũ ũrarĩ mũgĩa kĩge na riganĩrwo nĩ thĩna nona na atĩ aciari ake
ndigite ndugu na muiretu watumire njure mucie na maisha ma Mombasa ona marua nditumaga ona kingo torendire ingitumira maitu akina Zainabu Zainabu Johnson Geta, how are you doing? Jadimani aje na kuona sana. Nindiketie riu kwirira hana ta muri uria worete bana maitu nyamukirai njoke moko-ini manyu nawe njoi tigwo uhoro riu ni ndainuka nindiketie riu kwirira hana ta njomo uria rorire iwa maitu nyamukirai njoke moko-ini mainoro nawe njoi tigwo uhoro riu ni ndainuka nindiketie riu kwirira hana ta njomo uria rorire bana maitu nyamukirai njoke moko-ini manyu nawe njoi tigwo uhoro riu ni ndainuka ona inyue mutinuke inukai ona inyue tigaritire gika ithatu nigetha korwo kienda wega thaa kenda cia hwaini nyambe ngutairirio wega horo wigie changamkia Krisi ati wira waku no wa gucokia ciuria no cio wikaga tabarira ya kuihuria ni njoi wa macira kana ni mugikunjo ukandika wona wanyita right urayo point igana rimwe aiko wina point 500 ni kugo coketie ciuria coketie ciuria ithano tu peke yake kwina mundu coketie ginya 30 ciuria 30 thaisi no riu urarigwo niki waitara kuhenga munegereria mbeca ni tondu we ni acoketie maita maingi hinya star 236 star 2 hash nyambe nguhethirie imwe uria coketie ciuria nyingi muno andu aria macoketie ciuria nyingi muno ni makinyitie ciuria hakuhi o 10 I wish you all the best. Star 236 star 2 hash wihurie ciuria na wihotanire ciringi 10,000 thini wa tabarira ya kuihuria ni undu wi hinya kurugamia mundu na kumwira ati ni uramwenda na meciria-ini tombo wothe kurwe suirirwo ni kiundu na gutiri riva kama thibitari ndagitari ndoi ndaengi ya wendo tucemanagia ngariri matagitono ngona ndaitari ithori ndonzemani na njoi no nginya thikige hoithari ithori kererembe kia wendo wikatena niguo giakiriria wewe ihinde ria maende mako wimwire kienyo kia mwiri wako ndigukuitha reke riu nyumbure niguo ndikae gute kioneki kairitu gaka kamugikuyu kuonage gwakwa we ukindugira ngima haya uraikania rugagirwo ngima muthuri etha wira ungi wi aindo muno we kari aindo niko kukwandikirwo andå atumia mangiruga ni uruge moni aje baby mo Freddy Ribbon ni tucemanagia kwa inoro o kiumia maitå njĩraga indo njega ciumaga he Jesu ũkĩhingwo maitho niĩ ndihingaga ng'orotaga ngera Ngai ndathimĩra nĩ wĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi tukutendereza nja wa kanitha ndakũhĩmbĩirie ngĩrega nawe ngĩkengia maitho rĩa cirika makĩgega Shomora kererembe kia wendo wikatena niguo giakiririe wewe ihinde ria mainde mako wimwire kienyo kia mwiri wakwa ndigũkũitha reke riu nyumbure niguo ndikae gute kioneki kairitu gaka kamũbaranja ngonage gwakwa wĩotorete cuka
Ika tena niguo giakirie wewe yenderia mahinde makwa we mwire kienyo kia mwire wakwa digo koitha rekere unyumbure niguo ndikae gute kioneki kairitu gaka kamubaranja ngonage gwakwa we otorete shuka. Thank you. Ona mburo kairete inoro noyo era sinamu inoro Etagwo LJ tugicokereria kiria gwika no guthii na mbere na kurwimbo nio muthenya wa muthenya ndirakuria rwimbo na tondu tukiina ndinagweta maundu maingi megie changamkia Chris gwenda guciana mbeca icio ro riu lakini sio saa hizi wacha tu ngoje andu mambe macoka ngiciuria na ndakuhethirie imwe tu tugithi thiini wa metha ya mohoro ati kwina mundu coketie 10 ciuria 10 na we ucoketie ithatũ tunenenda ciringi 10,000 maheni maku urahinya *236 *2# wamukira point igana rimwe wona wanyita point wana wanyita kiuria the right correct kana the right answer na wona wacokia kiuria no urayo point 50 uguo ni kuga ndurorera muno wa maitu no nginya ukoro kinyetie miaka 18 na negetekire ni BCLB license number ni 0000297 thikirie mohoro mathaa kenda na ng'ang'a wa njoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM Inoro Miaraho da keda cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo muingi tauni-ini ya engineer kuria Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua ni utugirite ikinya ria thirikari ria kugathika arami barabara iria ituikanairie tauni-ini iyo ni mubango ukinyanairio ni thirikari ya bururi kuhitukira ruhonge rwa kuramata barabara cia matauni-ini niguo kura ni waki uhuthitie mithiire ya muingi na onjoria aria marari na kahinda karitu mihango-ini yao ya kibiacara kuma kuria engineer Kinangofu. Simon Nguri na uhoro uyu makiria thutha wa ikari ya tauni ya engineer Kinangofu kaunti ya Nyandarua gucakaya kwa ihinda iraya kumana na guthuka kwa barabara cia tauni iyo o hamwe na iria thiete thibitari-ini wa engineer level 4 riu barabara ici ni cireketie gwikirwo rami tondu ni ngoragwo ndi makanika wa nduthi riu customer ciakwa ni ciorire tondu ndathondekagira haha o customer kagura boti guthondeka ni hanunga muno ucio akauma irima ona ndathire customer nyingi na riu hara ndathameire ndia ucoka o haha haitu toni haragerire andu aingi ni mahareire njira eno tene nguririkana muthuri wetagwo Kimandi na matioi uguo toni hindi marokire ni ageni matioi thina uria na ria haha ni tondu wa bara na kiara giki waki uyu ni urehete uthio mweru kuri tauni ya engineer iria ni giikaro kinene kia muthubari wa engineer na kweheria giconoko kia ihoba cia giko iria ciratuire ciaraganite nginyagia gatagati ga tauni ino na uguo kuhotomia wonjoria kaimana ni fakti kwi hindi ona uronaga murwaru akuitwo ukona tate ukinya thibitari ogo ni mundu ta mukuya akuite ukona ta ngiriukira bara ni marima maria mekuo ni kurugarugio no ru kwa muthi ni turacokia ngatho muno na tugakena muno gukiri uguo aikari marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua nayo kuoerera wigiririki wao ta wikiri wa matawa gutheria tauni na gutigirira thibitari na dawa na utungata mukinyaniru barabara ino ya mochari ya guikuruka ino ya kumira engineer county igure barabara iyo nigetha ithuothe tuhote ku access barabara iyo nigetha tutige gukoragwo na jamu ya kwambata ati ara maroka thibitari ara mararuta miri turahuthira baremu ona inyui county ri rutai wira wanyu tigai gukama na thara wene na reke ngwire wenda kindu kiega tiga gweterera haria thutha-ini muturehere ciondo ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rito riakwa ni Simon Ngure tuharuruke ukabine kuria arutani a junior school kuria kaunti-ini ya Kajiado ni marutite mukana wa kwiga miro yao thi mathukuru makihingurwo Januari ya mwaka mweru arutani acio maratatia thirikari ni kwaga kumandika wira ta arutira gutura makiuga ni manogete ni kwandikwo na njira ya kandarathi maritia mari kuria tauni-ini ya Kajiado toria mwandiki witu
Lea Wacuka wakiaria aratumenyithia. Moguls power! Moguls power! Makiaria marĩ taũni-inĩ ya Kajiado, arutani a JSS kuma icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ manyitanĩire na arunao gũkũ bũrũri-inĩ harĩ gũikia rĩtana kũrĩ thirikari kũmaandĩka wĩra o hamwe na nyongerera ya mĩcara yao. Sisi kama walimu wa junior school, we are demanding the government to confirm us into the permanent and pensionable. Yes. We have worked diligently and we want to tell the TSC that our contract is coming to an end next month. So we are also requesting the TSC to give us career guidelines, career progression guidelines. So we don't know, once we hand at the job group C2, tueleze tutaelekea wapi. Kisha tunataka kuwauliza TSC, sisi kama walimu wa junior school, we demand for autonomy. Arutani aya maugĩte nĩ meharĩirie gũkaigamĩra thĩ mwaka-inĩ ũkĩte, makiuga matigwĩtĩkĩra gũcoka irathi-inĩ angĩkorwo mateta mao matikũiguo. Morĩtie thirikari kũhingia ciĩranĩro iria yamerĩire nĩguo matige kũhatĩrĩrĩka. Tujapata ripoti yote kutoka kwa TSC, lakini tumepata ripoti kutoka kwa waziri wa elimu. Alituambia tutaongeza kandarasi ya miaka 2. Sisi tunataka tuwaeleze TSC kwamba sisi hatuwezi, we will not renew our contract. It's either confirmation or no confirmation. Confirmation of 20,000 teachers must be confirmed. Yes. For quality education, teachers must be motivated. Yes. Good salaries must be given. It is very detrimenting to award a teacher, a qualified teacher, a graduate, 17,000. Yes. We esteem change. We are saying confirm teachers, 20,000 intern teachers. Yes. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wakiaria. Tũtirihĩre gũkũ Nairobi kũrĩa ahũri biacara hamwe na aigithia gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere gũcakaya kwambatĩra kwa mathogora ma indo iria mendagia. Maroiga magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩte nĩmo matũmĩte thogora wa indo kwambatĩra na gĩcunjĩ kĩnene, ũndũ ũrĩa ũraritũhia mĩrĩhĩre kana mĩrehere ya indo kuma nja wa bũrũri. Maranĩirie na mwandĩki witũ Patrick Njoroge. Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rungu wa wathani wa President Ruto, ahũri biacara na aigithia gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na gũteta nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Kũringana na Mwangi Mũgũre ũrĩa nĩ mwonjoria kaunti-inĩ ya Murang'a, biacara nyingĩ nĩ cicokete thĩ na gĩcunjĩ kĩnene, ũndũ ũrĩa ũratiga ahũri biacara magĩtara hathara. Ihinda rĩa mĩaka 3 ĩkoretwo ĩgĩthiĩ thĩ, o ũũ atĩ mawĩra thikũ ici andũ nĩ gũikaria maraikaria wĩra tondũ matingĩhinga, no wĩra nĩ ũkoretwo wonjorio rĩ thĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa economy ĩkoretwo ĩhana, tondũ mathogora ma indo no kũhaica marahaica. Rĩu ta rĩu niĩ maita maingĩ ndiraga na wĩra wa transport, no ndĩ biacara ingĩ njĩkaga ta cia sound, kũheana public address. Ta rĩu mweri ũyũ tũrĩ na Dithemba, wĩra wa sound ithuĩ tũkoragwo twĩ wĩra ũkoragwo ũihũrĩte mohiki mothoni, no rĩu ũrakora thaa ici biacara icio cigwĩte thĩ tondũ andũ matirĩ na mbeca. Athiĩte na mbere na kuga magoti nĩ matũmĩte thogora wa indo wambatĩre, ona thengia wa gũkorwo na mwĩhoko nĩ gũkwagĩra rĩrĩa maroka mawĩra-inĩ mao. Kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka 3 wa mbere tũtũragio nĩ mwĩhoko biacara-inĩ. Ithuĩ andũ a kwĩhang'ia nĩ tũkoragwo na mwĩhoko ũmwe mũnene na ngoro njarie, nĩ tondũ ũhĩtagia mbeca ũmũthĩ ũgokĩra kĩroko wĩna mwĩhoko atĩ ũmũthĩ nĩ ngũciona nĩguo irima rĩrĩa itanahota gũthingaira ndĩrĩthinge. Ũndũ ũrĩa ingiuga mwĩhoko ũrĩa tũkoretwo naguo rĩ, no wakwĩhoka we na biacara yaku, otherwise harĩ thirikari rĩ ndingiuga harĩ ũndũ tũkoretwo na mwĩhoko nayo, tondũ ĩratwĩra maũndũ nĩ mega, no ithuĩ twĩ ground rĩ wakora maũndũ ti mega. Edison Kipng'etich ũrĩa nĩ mũhũri biacara wa nguo gũkũ Nairobi arauga andũ aingĩ maracũngĩrĩrio nĩ kũhinga biacara ciao nĩ mũtũrĩre kũritũha, amuona kũrĩa magĩraga nguo bei nĩ nyongerere. Biashara sahii hapa Nairobi imeleta matatizo sana kwa sababu taxes imeongezeka, wengine hata wamefunga juu ya hiyo taxes, wengi wamefutwa kazi juu kama tax imeenda juu, wengi wanafunga hiyo kampuni alafu wafanyikazi wanajaka. Sasa wengi wa sahii hawana kazi. Bei ya kitambo na ya sahii hazifanani. Kama ilikuwa 1,000 sahii imeruka inakwanga 1,500. Na tondũ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia, ahũri biacara ya mena mwĩhoko wa biacara nĩ cikwagĩra, makĩria thirikari kũmanyihiria magoti marĩa ĩgathĩkĩte, kuona marũa ma kũhũra biacara nĩ mararemererwo nĩ kũrĩha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Thaa kenda hĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomanĩrwo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria ni jetagwo Jathan Kamau. Aremi ya ng'ombe cia iria kuma kaunti ya Uasin Gishu ni mokirire kambuni ya kwendia ya KCC ni kwa kumariha thirĩ wao wa ciringi milioni 300 magitogorio ni murimi David Kosgei. Aremi maugite gucirithirio kwa mbeca icio gutumite maremwo kugurira mahiũ mao irio oro hamwe na kuriha mathirĩ maria moete kuma fegini. Ni morotete atongoria thirikari ni gukirira ndeto no riu makiuria mbeca icio kurekererio ni kambuni yo ya New KCC. Sisi kama tulichakuliwa na wakulima katika kiwanja kama huu, na hakika makosa masiwa ikikosa kulipwa, the farmer anakupigia mama fulani, mbona masiwa yangu ijalipwa, why have you not paid me? So we are crying also like any other farmer. Tumetafuta viongozi wetu hatuwapati. Tumekaa miezi 4 pesa ya wakulima haijalipwa, sasa tunaingia miezi ya 5. Kusema kweli wakulima wameumia. Ngorono ya wonjoria na waremi ya ng'ombe cia iria kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu ni matanyĩtwo kũgunĩka na mathomo makĩria ma kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa ũrĩmi wao. Ũũ nĩ thutha wa gĩkundi gĩa kuma bũrũri wa Sweden gĩa Swedish International Development ũnyitanĩri na gĩkundi kĩa UNIDO, thirikari ya Kenya na thathaitĩ ya Githunguri Dairy kuongerera gĩkĩro kĩa atari ya arĩmi nĩo extension officers. Rĩu atari ũcio arĩmi mongereirwo kũrĩa ũmwe aratungatagira arĩmi 700 na rĩu arĩtungatagĩra arĩmi 350. Aya ni maina karoirwo kuma gĩkundi kĩa Pathways for Profitable Dairy Project na Dorcas Nyambura kuma kambuni ya Githunguri Dairy. Getha tunyitane tuhote kumateithĩrĩria mongerere iria nigetha murimi akorwo akiona mbeca nyingĩ. Turarora nginya uria ina quality njega nigetha arĩmi mambĩrĩrie kurihagwo mbeca njega kuringana na quality ya iria ria murimi uria ararima. Kuhitukira project ino nimo kamire up na idea ati nigetha tuhote kuoneka wira uria turaruta ni tukuongererwo extension officers yangi. Ani macokire makiona andu aya marehwo ri twina problem tondu tuthiaga na bikes. Ani maracokire marona ni megutugurira bikes. Ni macokete makanengerwo laptops cia kuiga ndũmĩrĩri cia arĩmi na uria mabatie kuhe ng'ombe ciao irio niguo cirute iria rĩingĩ. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni jetagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Ona mburoka irete Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana mitezo tuigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiru. Akaunti-ini ya Murang'a ngucanio cia muthako wa pool table nĩ tabanĩtio taũni-inĩ ya Maragwa. Atoria wingback Joseph Wachira tutariria akura Boniface Chege o rĩngĩ akĩyũkia ũhotani wa mbĩtĩka ici cia muthako wa pool ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Kaingĩ na hau kabere nĩ rĩrĩa kũrĩa gũthakagĩrwo muthako wa pool table kuona gũtarĩ imamu cia waganu no itemi-inĩ rĩa kweheria mwĩcirĩrie ta ũcio na kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mena taranda ĩyo gũkoretwo gũgĩtabania macindano ma muthako ũyũ. Taũni-inĩ ya Maragwa ngucanio ta ici ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ Cyrus Ngugi irehete hamwe athaki 32 hamwe na macambĩki kĩhĩri. Ita maingĩ pool table ndetaragwo ta sport
no ithuĩ ta Cyrus Ngugi Seed of Hope Foundation nĩ tũrenda gũtua ona maũndũ macio monekaga matarĩ sport nĩ tũrenda kũmatua sport. Arĩ rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio Boniface Chege akĩhotana kũrĩa namba 1 nginya namba 4 matugĩtwo. Hena tournament rĩ mathaa maingĩ mathiĩ nĩ mekũriganĩrwo nĩ ũndũ ũcio wa kũrĩa mũgũka kana kũnyua bangi. Koguo nĩ njega. Nĩngenete nĩ gũkorwo nĩ ndoka namba 2 tondũ one nĩ ũndũ itekwĩrĩgĩrĩire. Aicimu aitũ rĩ magĩũka rĩ magatũsponsor rĩ nĩ tũrĩiguaga tũkenete ithuĩ twĩ gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ ndageria tondũ ndatuĩka namba 3 no tumo sawa. Nĩ mĩthako ĩrateithĩrĩria andũ aya ethĩ kwaga kwĩingĩrania na ndawa cia kũrebia na njohi ngananie. Idolmite is devil's workshop. Thank you Mheshimiwa Cyrus na ngũcokeria ngatho rita rĩngĩ na rĩngĩ ndakwĩhoya tũthiĩ na mbere. Na anake nĩ makena mũno ona niĩ ta organizer ndakena mũno nĩ hwa tũnyitĩrĩra and we hope that he will continue doing the same. Inoro FM 2 mathako kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Wingback Joseph Wachira. Nake coach wa tene wa timu ya Harambee Stars Tohil Muhudin ruruga gutiro ndo wa kumakania orona kana wa gwikira hahu mashabiki aguku bururi-ini akurumirira kuhotwo kwa Hwai Waira gwa timu ya bururi Harambee Stars ne jorua cia Senegal Lions of Teranga na bao 8 gwa gibugo gucuni ya Kiurata igithakirwo Maldan Stadium aksu bururi-ini wa Turkey. Gucuni no kuringana na Muhudin akiaria na metha ya tufa wa mathako avati kuhuthika ta mathomo manene makiria mbere wa gucanio cia AFCON asia mwaka wa 2027. Kupata mechi ya tajriba kama ile ya kirafiki ni mzuri kwako. Tunaona kitu mabao ndio mtafungwa, lakini uangalie ni ule mchezo wako. Tunaona mchezo angalia za level ambao nyinyi mmeperform, makosa yako wapi. Senegal si timu ndogo, ni mojawapo ziko katika nafasi ya juu duniani, yani ile ranking. Kwa hivyo sioni kama kuna wasikitike sana, ni matayarisho yalikuwa ni nasema mafupi na tusonge mbele. Coach uyu Muhuro Kuwira ni arutite mahiti ya muruna we wa hidareri Ben McCarthy ni mubango uri arahuthirire guthaka ngucanio iyo ndito ya muthenya wa ira. Tulikuwa hatuko tayari, hiyo ni kitu ya kwanza iko wazi, na unaenda kucheza na timu kama ile ambayo siku 4 nyuma labda imecheza na Brazil, mojawapo timu kubwa duniani, na tusinge kwenda tukawa tunacheza mchezo yani wa wazi, open football. Kidogo mnazuia kuangalia nguvu zao zile na zinajulikana wazi. Ni kuzuia mwanzo kwa kusoma mchezo, alafu then tunatoka kidogo mara moja mara mbili kushambulia. Na jawa bururi coach wa timu ya bururi wa Jamaica Steve McLaren ni atigite wira thutha wa kuremwo gutereba the Reggae Boys akuingira mbĩtĩka-inĩ cia World Cup ya mwaka ukite. McLaren ayukire unyabara wa timu ino Julai ya mwaka muhituku agitacukia ikinya rĩrĩ thutha wa draw ya 0-0 na Kulkao ngucanio ĩrĩa ĩrarĩ yao ya muthia ya gwetha tigiti wa World Cup. Jamaica irabataraga uhotani uyu kuingira World Cup indi Kulkao maramaimithia mweke ucio na kuihuria naguo na mituki riu mabati gukorwo mamathite coach ugi mbere ya hibitano cia Interconfederation Playoffs iriga kuruhania timu cia Iraq, Democratic Republic of Congo, New Caledonia, Bolivia na Suriname. Abamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutari jeta Super Lady Mugure wa Karuiru. Netufa wa mathako na Inoro FM. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Mweri wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park,
kugerera cikaro-inĩ cia ũndũire cia Sukwakif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha, Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Destiny Connector. My Destiny Connector, where are you? My Destiny Connector, where go? Nare corona okay. My Destiny Connector, menya thina wako ane wathira. My Destiny Connector, where are you? Where are you? My Destiny Connector, where go? Akoro no menye kuriori. Kafanjo ke maguru, ndege kana na meri. Menye thina wako ane wathira. My Destiny Connector, where are you? Where are you? Tera gondinde koere maguru, ni magira muno kiheo. Kenga iwaire nikuaga corona dimenyaga korea ngaimerera. My Destiny Connector, where are you? Where are you? Kana newe wasinia etagwo LJ rwĩmbo rwerũ mũno makĩria rwĩtagwo Destiny Connector kethetere atwĩkĩrĩre kũrĩa mũno wa YouTube. Rwe YouTube haya na rwe YouTube nene gũtũinĩra oro rĩu ndatigaga kũhanda no ndĩũragia kĩũria nĩkenda kĩendo itũ na rika rĩakwa no rĩragetha. Na kamũira twambĩrĩirie ithaa rĩrĩ akerĩ kũrĩa nĩ njerũhire mũno makĩria no wega ngũririkanie atĩ ithaa rĩrĩ nĩrĩo ngũkũnengereria mbeca cia Changamkia Krisi wa maitũ. Thiri nĩ hũthũ mũno makĩria, nĩ ndakwĩra thiri atĩ nĩ gũcokia ciũria nyingĩ mũno makĩria tondũ kwahotekeka gwa *236*2# nĩgetha wĩihũrie ciũria iria we mwene ũrenda nĩgetha wĩhotanĩre. Na ndakwĩra kũihũria kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ ti kũiganu tondũ andũ nĩ maraihũria ciũria nyingĩ mũno makĩria. Ugakora hena mũndũ wĩna ciũria nginya 15 na wewe wĩna ithatũ tu. Ugacoka kuulia niki kwa nini mimi sipati pesa hii ya 10,000 Changamkia Krisi? Kwa sababu wewe unajaza maswali 5 unachoka. Kwa nini unachoka? *236*2# na the moment wona wacokia kiuria correct urayo point igana rimwe. Wacokia kiuria wrong nduraimwo point urayo point 50. No waigua the correct answer ni urayo igana. Kaundu kau gakorwo kagirite muno makiria. Mwareta mundu kiuga Kristino na point 500 ni kugo coketie ciuria 5. Imagine na kwena mundu coketie ciuria nyingi muno makiria. Ithaa-inĩ rĩrĩ thaa 9:50 niho nguhe muhotani mbeca cia Changamkia Krisi *236*2#.
Gutire gutuma mbeca guku ni gucokia ciuria nyingi tore kwa hotekeka nigetha ukorwo wina mweke mwega wa kwihotanira Changamkia Chris. Twende sana LJ. Karibu sana. Riria ngurota ndotaga nawe na riria ngoinaga kuinira githie gucera tugathie nawe njoe mwendwa na wandiga riria ngurota ndotaga nawe na riria ngoinaga kuinira githie gucera tugathie nawe njoe mwendwa na wandiga hede negoka na niokerira ugakira guo muite maithori ukajetha na ndunyone hede negoka na niokerira ukajetha na ndunyone. Etagwa LJ Dagetari kuma Murang'a County. Eston Gaddafi karibu sana. David Ithoita watching live from Quisoro Center. Jane Thuoni aja jasana getao shamora. Shamora ginyava ikomi karegani. Megan Love Maudu maku tumaudu twaku hingagia tuothe hona ndo itura ni moyo guo ndire na uru ninguthie gwitu we njoe mwendwa tigo na njomo hende negoka na niokerira ugakira guo wite maithori ukajetha na ndunyone hende negoka na niokerira ukajetha na ndunyone. Shamara maundu maku hingagia mothe hona ndo inoro ni moyo guo ndire na uru ninguthie gwitu njoe mwendwa tigo na njomo tondu hende negoka na niokerira ugakira guo wite maithori ukajetha na ndunyone hende negoka na niokerira ukajetha na ndunyone. Igwa mwago Ngai maundu maria nyendaga mwana uyu witu nduguthie nake ndingenda kuhe na njomo mukiria nguku na njagathio ndukae kumurora iguru mwana uyu witu nduguthie nake ndingenda kuhe na njoi mukiria nguku na njagathio ndukae kumurora iguru hende negoka niokerira ugakira guo waita maithori ukajetha na ndunyone hende negoka na niokerira ukajetha na ndunyone. Twende sana Eston Gaddafi na kuona sana Soni Bogwa Irua. Twende sana ra ra Bedi shege wanga sharake na kuona tena sana. Iwe kaire tu gakajekatia uyu kimenyaga haria gurutite enana ndugitigira baba kana maitu uyu ria nduire ngwihokete njoi
Imanarwa ndigakurumithanie na murango Imanarwa ndigakurumithanie na murango Shwa Kanyanga frame Sha Gyoka gukuhikia no gacoko gekoguo Ndarogire ngĩenda kunĩka mwĩrĩ nyumĩte rori igũrũ gĩũka gũgũtangĩra Taumanarwa igakũrũmithanie na mũrango Taumanarwa igakũrũmithanie na mũrango Johnson Gitau na kuona tena sana. Good afternoon Keti Bondia. Negadho ni kuihuria. Waende sana na East Junior. Nimekusalimika. Johnson Gitau, how are you doing? One more Winnie Kuma Banana. Salimika sana. Anthony Moturi. Ndarogire ngĩenda gũtuba mwĩrĩ nĩũĩ ndayũhĩirio maĩ kiumia nĩ maitũ Nagacoka kare arũme gwakwa ũĩ kama kagĩre matumbĩ thiage Taumanarwa ndigakũrũmithanie na mũrango Taumanarwa ndigakũrũmithanie na mũrango Tunakwĩraga nĩ mũrata waku Ũkaringa thenge ũkaiga ndũmũĩ Ũkanjĩraga no itherũ mũrĩ Ipakengire itherũ na mbĩa yakwa Tũine ndũgĩũke Ndũgĩũke one marũa Na mbica iria mwana hũrwo cia wendo Ndũgĩũke onete no mũrĩ mbanyũ Ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Shamara Ndithemba mwarĩ na kero Kenya Mũkĩrĩa mĩtĩ na mbaru cia thenge Na ndakũria wendaga kũmeria Ũkĩnjũragia kahĩngũrũkĩte njoi Ndũgĩũke wone marũa Kuja wone Mbica ya mwana hũrwo cia wendo Shamara Ndũgĩũke wonete no mũrĩ mbanyũ Ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Gĩtarĩrĩa mwarĩ nake Naikuru Nderirwo nĩ kanyoni nĩ muono Mũgĩthiĩ Gĩthumo niĩ na ngĩmenya Na woko kĩhenia tũire rũmande na njomo Ndũgĩũke wone marũa Na mbica
mbicairia mwana hũro cia wendo hĩndĩ gĩũka onete no mũrĩ nyũmba ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Samuye aina kuona nice Junior, how are you doing? Kama gawa ajabi kaune kariko. Yeah. Itarĩre mwarĩ nake Mombasa nyine nderirwo nĩ kanyoni nĩ muono mũgĩthiĩ nake Naivasha na ngĩmenya ina woko kĩhenio tũire rumande joy ndũgĩũke one marua ina mbicairia mwana hũro cia wendo ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku tũine ndũgĩũke one marua na mbicairia mwana hũro cia wendo ndũgĩũke onete no mũrĩ mbanyũ ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Nakamwira tuigirite iria nyendete no wega ngũririkania atĩ wa maitũ kũrĩ na Pepsi na Pepsi no nĩ ũrahotanĩra kĩndũ gĩgwĩtwo airtime no wĩhotanĩre nginya kĩndũ gĩgwĩtwo to airtime no wĩhotanĩre bundles no wĩhotanĩre mbeca to nginya atĩ ũkorwo atĩ ũrehotanĩra bundles peke yake asa no ũrehotanĩra nginya airtime na bundles na mbeca gwa Pepsi. Kĩrĩa bata nĩ gwĩka wa maitũ no kwĩnyuĩra Pepsi na no ũnyue Pepsi o yothe ya Mirinda no ũnyue 7 Up no ũnyue Mountain Dew no ũnyue Stinger kuma gwa Pepsi na cirĩ na gĩkunĩko kĩa golden na rungu rwa gĩkunĩko kĩu kũrĩ na kodi 6 na kodi ici 3 nĩcio cikuĩte mũnyaka waku. Ũrahihinya star 459 star 3 hash njokera rĩngĩ ũrahihinya star 459 star 3 hash ũgekĩra kodi ĩyo 6 namba icio 6 rĩu ũkehotanĩra itha airtime bundles ona kana mbeca bari no nginya ũkorwo kinyĩtie mĩaka 18 na tũgũika nĩ ndereba nĩ njĩtĩkĩre nĩ gatelefoni BCLB license number 258 rikana kũnyua soda nĩ kũiganu tu to nginya tũkorwo atĩ nĩ ũkũrĩhio tondũ nĩ free bata waku no kũnyua soda nyingĩ tũrĩa kwahotekeka na namba ĩrĩa ũratũma nayo ũkorwo nĩ ya Safaricom. Terms and conditions apply. Carolina nĩnjũĩ nĩ ũnyenda Carolina nĩnjũĩ nĩ ũnyenda Carolina nĩnjũĩ nĩ ũnyenda Carolina nĩnjũĩ nĩ ũnyenda ndakuonire thitĩnji-inĩ ya mbathi wĩroreirwo nĩ andũ ta wĩ mbica ngĩgĩkwĩra twere gĩcege-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe Longo Night kĩrabu ngĩgĩkwĩra twere gĩcege-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe Bongo Night kĩrabu Wokere tũthiĩ nawe Bongo Night kĩrabu ũgĩtia ngũkũ na niĩ ngĩtia mũcuba ũgĩtia ngũkũ na niĩ ngĩtia mũcuba na twarangia ũkĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ ngumo yaku yatigirwo kĩrabu nĩ mbica yaku kwendeka Carolina ngumo yaku yatigirwo kĩrabu nĩ mbica yaku kwendeka Carolina tũthiĩ Wikigia nĩngũgũtũma mũciĩ wakinyoka geithie mwendwa Carolina nawe Jomo nĩngũ
gũtũma kamira wakinya kuo kageithia Carolina wathiĩ ũmwĩre hũi-inĩ kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makwa na Mariũka wathiĩ ũmwĩre hũi-inĩ kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makwa na Mariũka. Patrick Rabura na kuona Mirstamana kuona ndiganĩtie ndagĩka 19 ndagĩka 11 nĩgetha heane mbeca cia Changamkia Krisi cokia cirĩ na ihenya ciũrĩ na ihenya Wakĩgia nawe Joy nĩngũgũtũma mũciĩ wakinya ũkageithie mwendwa Carolina no nginya wathiĩ ũmwĩre hũi-inĩ kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makwa na Mariũka wathiĩ ũmwĩre hũi-inĩ kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makwa na Mariũka Pera makwa na Mariũka kaba gĩcagi. Yes, yeah, good evening, good afternoon. How are you doing? Thakira na kathatinani gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa tũginotana na ndatigaria ndagĩka nini ndĩranengeranĩria mbeca cia Changamkia Krisi oro rĩu star 236 star 2 hash gũcokia ciũria tũrĩa kwahotekeka nyingĩ biũ. Murata uiya negoka tumanite mwendwa iraigaga noke iterehete mwendwa iraigaga tonana ndugiuke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere ndugiuke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Tawe Joy okorora na maitho tondũ rĩu ndakuona ngambĩrĩria kũinaina ngathigina njegeke nginya kĩratũ thĩinĩ ndũyũke mwaranĩrie na rigi ndũyũke twaranĩrie basi ndũyũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Johnson Getao na kuona Lane Mosi ni aje salimika na kiumia mũrata itakuonete kana mũthenya tukei tonete mbica yaku njiguaga ng'arĩte thakame mwĩrĩ wothe ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Kau nĩ kararĩa na kiumia mũrata itakuonete kana mũthenya tukei tonete mbica yaku njiguaga ng'arĩte thakame mwĩrĩ wothe ndũgĩũka twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa kĩthaka waku Joy ũtũmaga niĩ ngwende ndĩ thakame citũ cambĩte kũiguithania cikĩiguithania ngoro yakwa na yaku mwendwa ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere ndũgĩũke twaranĩrie. Ona niĩ njĩngĩnina thikũ ikũmi takuonete njiguaga mwĩrĩ wakwa tũrathũkanga kĩongo thakame mwĩrĩ wothe ĩkarega gũ-function ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Ona niĩ Joy mwendwa ingĩaga gũkuona mũrata njiguaga otandagĩa mũhare ndĩthũaga kethũa nginya mũtwe ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Ona niĩ rĩnjĩima gĩthinda mũthenya ũmwe mũrata itakuonetie njiguaga kũgũya ngiri mwĩrĩ wothe ikarega gwĩciria ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Ona niĩ Joy mwendwa ũingĩaga gũkuona ona irio ndirĩaga ũicamaga maĩ ndikoragwo na mudi ona ngĩthiĩ wĩra-inĩ arwaru othe ndari ũigua makuaga arwaru othe ndari nĩ gũkua makuaga.
ucoke gwika uguo hari undu ngwenda o improve DJ ima mwendwa ukaheaga tũbeca tigũikaraga ũguo ũtekũnenga kĩndũ ndũgage gwĩtwo mũndũ o ũrĩa wakati ona wejo nĩ ona ti kwenda gwakwa thibitarĩ Mũrang'a ndũganaga tũhũ ndunganaga tũhũ thibitarĩ Mũrang'a thondekanaga tũhũ gĩtũmi ngoro yakwa nĩyendaga gũteithagia ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere ũrĩa gĩcindano rĩu nĩ iroto ndatigaria ndagĩka 16 actually ni ndagĩka 6 heane mbia haya waracokia ciũria gĩcokie njũke heane mbia ici ndagĩka 6 tu wĩna actually ndagĩka 5 peke yake 5 minutes no wĩkaga tabarĩra ya kũihũria nĩ wa macaria kana nĩ morini kĩũria ũgacita max igana reke heane mbia ici ororiu andũ makĩonaga nĩgetha mwĩtĩkie nĩ ciama Kiriro nĩ gĩake mwendwa stuka mahĩtia ti maku tiga gwĩthikĩra cũthĩrĩria one atumia aingĩ akũrũ mareirĩtwo thaka mũno ciĩrorerwa ndũgĩtũra mĩaka yothe wĩ mũirĩtu wenjoĩ ũkũra nĩ watho kuma kwĩ mwathani mĩaka yaku yothe nĩgatuĩka thĩna warega gwĩciria thondeke mũthingi naniĩ warega gwĩciria gathondeke maica naniĩ okera waigua mũthingi nĩ ũgima wa ngoro okerĩka ngwĩre ndũkamene aciari ũkũra nĩ watho kuma kwĩ mwathani na waigua mũthingi nĩ ũgima wa ngoro okerĩka ngwĩre ndũkamene aciari mĩtugo nĩrĩ mĩega ningĩ mĩũru kaba ũgĩe na mĩego kagaya mũnyaka ũgĩa na thuri aingĩ ũkarwara mũhare mbago nyingĩ ngwĩre na maitirĩ thathi ũgĩa na thuri aingĩ ũkarwara mũhare mbago nyingĩ ngwĩre na maitirĩ thathi tigana chomo Noigua mũthingi nĩ ũgima wa ngoro okerĩka ngwĩre ndũkamene aciari ũrigwo nĩ kũru ndũkariganĩrwo mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe na mũthuri mwega nĩ wa atumia aingĩ na mũthuri mwega nĩ wa atumia aingĩ mĩtugo nĩrĩ mĩega ningĩ mĩũru kaba ũgĩe na mĩego ũkagaya mũnyaka ũgĩa na thuri aingĩ ũkarwara mũhare kana nyingĩ ngwĩre na maitirĩ thathi mbago nyingĩ ngwĩre na maitirĩ thathi wenjoĩ. Thank you LJ thakera na 47 gũkũ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa Tigĩnotana mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda wanacerikia kwenda thaa 10 rĩtigarĩtie ndagĩka 13 thirikari kwamũkĩra ũteithio wa macini cia ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa HWO nĩandĩko hu onjoria kũheana mendekithia mao rĩrĩ president atanyĩtwo kũruta ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri rũciũ na aruta ndũmĩrĩri mũthenya wa rũciũ na aciari gũthingatwo mabundithie ciana ciao rũthiomi rwa Gĩkũyũ tarĩu kwanja me mũciĩ wanacienda wega thaa 10 rĩtigarĩtie ndagĩka 12 mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aukana mohoro macio na acokia akũrehere mangĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda na kamwĩra tũinĩkĩrĩirie nĩ njugire nĩ ngwetha ahotani centabuta wa kwanza tuothe mũhotani
Negomo kamwira ndumite mbeca ici ndiramba kuhura thimu ino. Kamwira ndumite mbeca nigetha ciingire direct. Kana desktop yo rimwe kendo metu cithie nigetha ahure. Riu urahura thimu yake. Kana thimu ira hapa guo Gordon. Chetu mutafute. Ati nitavarire rikuyukaga thata ciotuku. Thaita nginya thaa 10 ciotuku. Niracuria kana nikera. Mundu mana ihenya. Kurenga kana ni mundu ungi urahura. Tugerie ria muico. Yakira guhura na yakwa. Na no ngoyana ingi ko guthina mbere na gucokia ciuria ndagika ciatikara 11 cokia ciuria nyingi no ni njira imwe ya gukonia mbia ni iraheano ni kurenga kana ni nie mwathani ni murene yakwa guri na studio ya muico nigetha ngugerie na yakwa na moga riu kuoya umuthi yakuoyo $10,000 agena thuria ingi ni kwaga mituga ya muico Ani murugi wa muciri we mwega ni kwaga ona ni ndimwaga ndiri na uruji tagwo Joy wa Macharia aya wetagwo Joy wa Macharia Wainoro thimu-ini yaku ri ni ndaguikiria kindu wajikiria kindu ni ndona ma na ni undu wa kindu gitagwo Changamkia Krisi wow na tuga tukuhurira nigetha tukonfirm ni cia nginya mothe cia kinya ni ndona ngai wi mwena uriku wani witu ni ndu mwana wa Nyeri kundu gwetagwo Muthinga Muthinga tabarira cia Inoro ciendete pio muno na ginondobaga. Thank you so much. Rugithie na mbere, you never know hata kwihotanira mbeca nyingi ingi kana nyingi. Mama bari guthie na mbere ma. Changamkia Krisi mami wito, we love you and thank you so much. Ndu aginya kwa mukira thimu yakwa. Rathimo ire Ngai. Amen. Amen. Mutumia wekenera. Ndahota kuyana ingi kamwira nyumirite ndagika ni kenda, you never know. Igira hare ha *236 *2# keguhe thiri. Giratha ici andu acua magukore already wicua-ini withini wacua hiyo ndio siri ya kupata hii pesa. All right, *236 *2#. Cokia ciuria nyingi toria kwahotekeka wa maitu. You never know. LJ uka tugeithania ndagika ya muico tuinuke ithui tondu ithui ni twakirikiria thabarira. Waigua atia? Ndaigua wega. Muthe macini ndina twika kiuruta kia mugera ona ya gutia Ndite. Muthe macini ni etigira nginya ndagitari munene kweva gitio mugera tuthitha guku na Prince Kim ungi wa mundu gwitwo Gordon. Mugera ndagia guthigithanio guy I can't. You can't. Ndumiriri ya muico ni ndimendete muno macambiki makwa mothe. Okay. Na rema thikagiria nyimbo ciakwa mendete nyimbo ciakwa na ndimere Ngai amarathime na meke maundu magirire. Amen. Nyambire na andu akwa a Murang'a. Yes. Kada ciothe cia nduthi cia haria Mathai supermarket mabiro ni murefu. Magaithike muna kada cia Kamira na Marago. Na macambiki makwa mothe handu maruma vi. Kada gikorwa Equity ya fetagwo Rukugu Kelvin. Nacio the maigwe matikite muno. Thank you so much. Na nduthi ciothe cia haria thibitari. Na mathikane mena ndina rwimbo rweru. Rato kuma na ruo. Makejikiria kindu M-Pesa. Ndimau aria othe maina mitiguo. Mwana ucio ndagitari metagia kindu. No nginya. Kai thirikari ndana muroraiga. Ni charity direka ku. Thank you muno ni twagera ndu agutucerera. God bless you na wana watu akumagarari ugithie na wega githitiguo. No mathama cio ni manyihia muno. Atena niguo kai na niguo kwaja ona ndubatie kwaria. Ni wiri yaku ni eka ati. We. Ngero matha. Thank you muno kwa Inoro. It's been a dream by the way. Igwara ugate ate nyongero matha uyu.
Umukonya. Mukonya mukogera daktari ithaa. Daktari akaroragwo wega. Iya akakirorwo wega. Ithaa daktari na mathaa meri. Macio ni manini. Ndakae kumuhurukia kuria. Tutungiwe. Thank you so much. Na of course katugeithio ni keyboardist umuthi ona ndari ageithania. Tiga one akirega. Kamero niko kaugeithania muthuri. Nduri niko kabateri uguo. Na kugeithania ona ndukonekana kamera-ini. Kura riu ekuraga. Riu urarora niki? Asa diurite. Ajiko. Eithania ndukuona ni haria. Tukuona ni. Asa. Muthikiriria wa Inoro. Ina ni njitagwo Riki. Ndiukirehete muthuri uyu ake. Dagitari. Nice. Toke na muno Riki ni ndo aguthucerera. Ona ni ndemo kenu biu. Wathi ugeithania mwena ucio nawe. No nginya. Thank you. Arigua ndana iganira. Thank you rucio ni muthenya wa Thursday. Twina mundu gwitwo Ng'ang'a wa Kavari. Ng'ang'a wa Kavari ni urauga no ngai rucio tukigwaruga no Turiki na Destiny Connect kana ndio wikira mwena uyu. No turiki na guo coke wikira mwena. Aya sawa. Twende sawa. My destiny connector, where are you? My destiny connector, we go. Nare corona okay. My destiny connector, menye thina wakwa ni wathira. Ai, my destiny connector, where are you? Toko ni Joy. Mazaria urente. Yeah. My destiny connector, where are you? My destiny connector, we go. Kana kutanya nyogo. My destiny connector, menye thina wakwa ni wathira. Hai, my destiny connector, where are you? Eboroga muno. Wow. Shwa. Andũ itũreke inde mwĩre ndagetha ndatigaga kũhanda no ndĩũragia kĩũria nĩkĩ ndekire andũ aitũ na rika rĩakwa no rĩragetha ai my destiny connector, where are you? Where are you? Inde mwire ndagetha ndatigaga kũhanda no ndĩũragia kĩũria nĩkĩ ndekire andũ aitũ na rika rĩakwa no rĩragetha ai Nectar, where are you? Etagwo LJ. Have a good evening. Njitagwo Joy wa Macharia. Wacha tuisikize no thikure mwena wa YouTube. Whether uberureto Destiny Connector mwena wa YouTube ni LJ, TikTok ni LJ. Have a good evening. Twende mama. Twende. Destiny Connector. My destiny connector, where are you? My destiny connector, we go. Nare corona okay. My destiny connector, menye thina wakwa ni wathira. Ai, my destiny connector, where are you? Where are you? My destiny connector, we go. Akoro no menye kuriori. Kafanjo ke maguru, ndege kana na meri. Menye thina wakwa ni wathira. Ai, my destiny connector, where are you? Where are you?
mandĩko erĩ magũrũ nĩ magĩra mũno kĩheo gĩkĩ Ngai waheire ndikuaga ngorona ndimenyaga kũrĩa ngaimĩrĩra my destiny connector, where are you? Where are you? Kana never wasinia out of spares Muranga ando itoreka ine mwire tagetha ndatigaga kũhanda no ndĩũragia kĩũria nĩkenda kiendo itu na riko rĩakwa no rĩragetha my destiny connector, where are you? Where are you? Kana never mind what a flow. Acha niseme initoke rĩmwe ndinĩkagwo nĩ thĩna kanyũrũrio nĩ arata ngĩragwo ndĩna rĩtwa nene na ndirĩ thurwa rĩ igĩrĩ my destiny connector, where are you? Where are you? Jackson Kebande kana newe hine kakarango panga kana injeke kawama nyumere thokonoi ndĩtwende mũgũrũki turani nare ndĩkĩmenyeke my destiny connector, where are you? My destiny connector, where are you? My destiny connector, we go. Nare korono oke, kana ngwete na nyongo, menye thina wakwa ni wathira. My destiny connector, where are you? Where are you? My destiny connector. LJ arakinya thaa 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe ihinda rĩega marĩa gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya ane mũndũ gwĩtwo Ng'aci Njoroge thutha ũcio tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua nginya ciahande muda wa thaa ĩmwe hwainĩ. Halo rĩu 2299 Inoro KE Juguna Irimo Official Jams of Nyathish na of course DJ MA CJ OJ atũigwe neza biũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua mbere no mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio Shua mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega nĩ mũgane makũrĩa Gĩthumu na Babanish Jam mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni ya Inoro hwainĩ. Thirikari kwamũkĩra ũteithio wa macini cia ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa WHO onjoria kũheana mendekithia ma ũrĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo kũruta ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri mũthenya wa rũciũ kũhĩtũkĩra mbunge na aciari gũthingatwo mathomithie ciana ciao rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Their true value will not be measured not in numbers, but in mothers saved, babies supported, and communities strengthened. Yet maternal and newborn mortalities in Kenya remains unacceptably high. Kama namna gani jameni? Ni fire si fire. Huyo mtu mwambie ataona fire. Na sio kwa sababu hati yako na mrengo tofauti ya kisiasa, hiyo ni haki yake. Mambo ya kaisi ya nani ndego kugitira kura itikanye. Dikare goko. Baka 27. 27. Tashigara. Niye ngalie korara kelte tuore. Ni ngoragwo ndi makanika wa nduthi riu customer ciakwa nĩ ciorire tondũ ndathondekagĩra haha o customer kagũra mbũti gũthondeka nĩ hanunga mũno ũcio akauma irima ona ndathire customer nyingĩ
Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ amũkĩrire ũteithio wa ngari cia tũnyaga hamwe na indo ingĩ cia ũrigitani iria ciheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO na indo iria itanyĩtwo kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na mũno makĩria kũnyihia ikuũ cia atumia makĩheo twana bũrũri-inĩ. Ũteithio ũcio ũkuruhanĩtie ngari 12 cia tũnyaga hamwe na macini ingĩ cia kũhũthĩka thibitarĩ-inĩ cia mũigana wa $2.3 milioni. President amũkĩrire ũteithio ũcio rĩthingira-inĩ wa iregi igũkũ Nairobi. Their true value will not be measured not in numbers, but in mothers saved, babies supported, and communities strengthened. Yet maternal and newborn mortalities in Kenya remains unacceptably high. No woman should die while giving birth, and no baby should be lost to preventable causes. The Ministry of Health is under firm and strict instructions to deliver rapid, measurable reductions through real-time reporting of every case, timely clinical audits, and immediate corrective action at facilities and at county levels. I have agreed with the Ministry of Health team that, as I have said, the maternal and child mortality is unacceptably high. We cannot be losing upwards of 300 in 1,000, in 100,000, while the benchmark is 70. I mean, it is completely unacceptable. Munini wa President Professor Kithure Kindiki athiĩte na mbere gũtabania kambeini cia Leo wa mũthende wa kĩama kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo. Kindiki eranĩire gũkonia Kanyoni wa Kang'ethe, munini wa kerĩ wa President Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũranyita mbaru Newton Karish wa kĩama kĩa DP. Gachagua oigĩte Gachagua nĩrahĩtithia mũingĩ wa mbere ũrĩa ũnyoteire tabarĩra cia ũkũria kuma kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana kahinda-inĩ gaka. Orĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo ume thirikari-inĩ nĩ mũndũ ũrĩa aroiga nĩaremirwo wĩra na agĩcoka kũhagũrwo kuma thirikari-inĩ. Ekwaragia rĩ mwena wa Mũthandara karia-inĩ kũrĩa mbere ya rũgongo. Hiyo ni upuzi. Huwezi kuja kwa mtu alafu na mtusi. Unamtusi kama nani? Hukumchagua, hautamchagua, alafu nakuja hapo na kiherehere kutusi watu kwenda huko. Na hii tabia lazima ikome. Hatutaki viongozi wa kujipiga kifua. Unajipiga kifua kama nani? Hata mimi kama kiongozi wenu. Kiongozi wa nani? Wewe ni kiongozi wako nyumbani kwa bibi yako na watoto. Kama namna gani jameni? Ni fire si fire. Huyo mtu mwambie ataona fire. Na sio kwa sababu ati yako na mrengo tofauti ya kisiasa. Hiyo ni haki yake. Kwa sababu hapa niko na ndugu zangu hapa area hii. Hawako katika hii mrengo yangu ya leo, lakini nimewaheshimu kwa hiyo decision yao. Na mimi sitaki tuvurugane hapa nyumbani. Kwa sababu next week baada ya Thursday tutabaki kuwa jamii moja, watu moja. Nake Gachagua athiĩte na mbere na kambeini cia nyũmba kwa nyũmba akiuga mũingĩ ũgacagũra Newton Karish wa kĩama kĩa DP. Gachagua araroka mĩciĩ-inĩ ya mũingĩ rũcinĩ tene akanyuanĩra cai nao mbere ya acokete kwambĩka kambeini ma taũni-inĩ ma gĩcigo kĩu. Tuko pamoja. Kazi nyingine tunaweza mpea Kenya. So uchaguzi 27 utafanya namna gani? Hapo Kalisi hapo tunauliza huko. Mambo ya Kalisi nani ndego kukugitira kura itikayo. Jikare huko. Baka 27. 27. Dasigana. Nienda aliyekorara kelte tuone. Ahũri a biacara sekta-inĩ ngũrani nĩ morĩtie thirikari kũgacĩrithia rĩera rĩa biacara rĩrĩa aingĩ ao mahatĩkĩtwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Moigĩte wagi wa mbeca mĩhuko-inĩ hamwe na kwambatĩra kwa magoti nĩguo mũhĩnga mũnene ũrĩa maracemania naguo. Na gũkũ mũciĩ wa Nairobi, onjoria marenda President William Ruto akĩruta ndũmĩrĩri yake mũthenya wa rũciũ akarongoreria ciĩgiĩ ngarama nditũ ya ũtũũro. Maranĩirie na mwandĩki witũ wa Inaina wa Kamũkwa. Ahũri a biacara nini na arĩa gatagatĩ-inĩ nĩ maikĩtie makaya mao kũrĩ thirikari ya
bũrũri makiuga harĩ bata thirikari kũgacĩrithia ona makĩria rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. Arĩa marĩ sekta-inĩ ya matatũ maugĩte mwaka wa 2025 nĩwonete kwambatĩra gwa thogora wa maguta na gĩkĩro kĩnene, makiuga matiratigwo na kĩndũ mĩhuko-inĩ. Hamwe twetagwo John Ngwĩrĩ ta na matatũ ici cia namba 2 102. Tarĩu ũhoro wa maguta nĩ matũhinyĩrĩirie mũno tondũ nĩ mambatĩrĩte na njĩra igũrũ mũno, na twarora rĩu harĩa tũrarĩ mbere na kwa ihinda rĩrĩ ona ndũrĩ kĩndũ ũngĩhota gwĩcĩvĩra tondũ rĩu ona rĩu mbeca nyingĩ nĩ irauma, fare no ĩrĩ o harĩa tũtihotete kwambatia fare tondũ ona thiru ntamanyihĩte mũno tondũ twathiĩ kũhana tũrambatĩria fare tũkaga nginya andũ a gũkua. Ona gũkĩrĩ ũguo amwe ao maugĩte atĩ ona thengia wa magoti kwambatĩra thogora wa imwe cia indo cia kũhũthĩra oro mũthenya nĩ ũikũrũkĩte, makiuga rĩera rĩa biacara bũrũri-inĩ rĩrathiĩ rĩcenjetie na mahinda. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Wambui kana ka hoteli kuma haha BP. Nĩ tũrathiĩ ũguo tũkahana ta tũrahinyĩrĩrĩka kũringana na rĩngĩ mũkĩndũ ta mũtu nĩ wathiĩ igũrũ na rĩngĩ ũrĩa customer oka arenda irio cia raithi tũgakorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka. Ngakorwo ngĩona customer ona korwo mũndũ nĩ aroka kona irio icio ina goro. Na ũrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto erĩgĩrĩirwo kwarĩria bũrũri, ataaramu a ngathĩ itiganĩte marenda arongorerie mathĩna marĩa marahutia mũkenya wa kawaida. Ndagĩtarĩ Moses Dongo nĩ mũtaaramu sekta-inĩ ya gĩthomo. Hĩndĩ ĩno ya bothi-rĩ, thirikari tafadhali mũtigetĩkĩre farmers maikare na mbembe hihi ithũkĩre makũmbĩ. Korwo mbembe no igũrwo-rĩ 2026-2027-rĩ bũrũri ningĩ ndũkanatuĩke atĩ ũretha mbeca cia gwĩka imports ĩkũrehe irio kuma na nja handũ ha mbia icio kũhũthĩrwo gwĩka maũndũ mangĩ ma kũnyitĩrĩra gĩthomo na kũnyitĩrĩra health care na infrastructure. No njũrie thirikari ĩrore arĩmi tondũ mena harvest nene mwaka ũyũ nĩgetha irio icio cigwo makũmbĩ. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na wahũri biacara hamwe na igithia gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere gũcakaya kwambatĩra kwa mathogora ma indo iria mendagia. Maroiga magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩte nĩmo matũmĩte thogora wa indo kwambatĩra na gĩcunjĩ kĩnene, ũndũ ũrĩa ũraritũhia mĩrĩhĩre kana mĩrehere ya indo kuma nja wa bũrũri. Nao maranĩirie na mwandĩki witũ Patrick Njoroge. Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rungu wa wathani wa President Ruto, ahũri biacara na igithia gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na gũteta nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Kũringana na Mwangi Mũgũre ũrĩa nĩ mwonjoria kaunti-inĩ ya Murang'a, biacara nyingĩ nĩ cicokete thĩ na gĩcunjĩ kĩnene, ũndũ ũrĩa ũratiga ahũri biacara magĩtara hathara. Ihinda rĩa mĩaka 3 ĩkoretwo ĩgĩthiĩ thĩ o ũũ atĩ mawĩra thikũ ici andũ nĩ gũikaria maraikaria wĩra tondũ matingĩhinga, no wĩra nĩ ũkoretwo wonjoria ũrĩ thĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa economy ĩkoretwo ĩhana, tondũ mathogora ma indo no kũhaica marahaica. Rĩu ta rĩu niĩ maita maingĩ ndiraga na wĩra wa transport, no ndĩ biacara ingĩ njĩkaga ta cia sound, kũheana public address. Ta rĩu mweri ũyũ tũrĩ na Dithemba, wĩra wa sound ithuĩ tũkoragwo twĩ wĩra ũkoragwo ũihũrĩte mohiki mothoni, no rĩu ũrakora thaa ici biacara icio cigwĩte thĩ tondũ andũ matirĩ na mbeca. Athiĩte na mbere na kuga magoti nĩ matũmĩte thogora wa indo wambatĩre, ona thengia wa gũkorwo na mwĩhoko nĩ gũkwagĩra rĩrĩa maroka mawĩra-inĩ mao. Kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka 3 wa mbere tũtũragio nĩ mwĩhoko biacara-inĩ. Ithuĩ andũ a kwĩhang'ia nĩ tũkoragwo na mwĩhoko ũmwe mũnene na ngoro njarie, nĩ tondũ ũhĩtagia mbeca ũmũthĩ ũgokĩra kĩroko wĩna mwĩhoko atĩ ũmũthĩ nĩ ngũciona nĩguo irima rĩrĩa itanahota gũthinga ira rĩthinge. Ũndũ ũrĩa ingiuga mwĩhoko ũrĩa tũkoretwo naguo rĩ, no wakwĩhoka we na biacara yaku, otherwise harĩ thirikari rĩ ndingiuga harĩ ũndũ tũkoretwo na mwĩhoko nayo, tondũ ĩratwĩra maũndũ nĩ mega, no ithuĩ twĩ ground rĩ wakora maũndũ ti mega. Edison Kipngetich ũrĩa nĩ mũhũri biacara wa nguo gũkũ Nairobi arauga andũ aingĩ maracũngĩrĩrio nĩ kũhinga biacara ciao nĩ mũtũrĩre kũritũha, amwe na kũrĩa magĩraga nguo bei nĩ nyongerere. Biashara sahii hapa Nairobi imeleta matatizo sana kwa sababu taxes imeongezeka, wengine hata wamefunga juu ya hiyo taxes, wengi wamefutwa kazi juu kama tax imeenda juu, wengi wanafunga hiyo kampuni alafu wafanyikazi wanajaka. Sasa wengi wa sahii hawana kazi. Bei ya kitambo na ya sahii hazifanani, kama ilikuwa 1000 sahii imeruka inakwanga 1500. Na tondũ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia, ahũri biacara ya mena mwĩhoko wa biacara nĩ cikwagĩra, makĩria thirikari kũmanyiheria magoti marĩa ĩgathĩkĩte, kuona na marũa ma kũhũra biacara nĩ mararemererwo nĩ kũrĩha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge.
Tuharũrũke Mombatha kũrĩa ataria mathabu wabici-inĩ cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ morĩte kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki nĩguo kũnyiha ciĩko cia ungumania. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ndamathi ya ungumania bũrũri-inĩ EACC mũthikabu David Oginde oigĩte ungumania wothe ũgeraga moko-inĩ ma maabitha acio. Arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩa ataria mathabu kũrĩa mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo EACC rĩu nĩyũrĩtie ataria mathabu gũkũ bũrũri-inĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao nĩguo kũnyihia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria kĩgomano-inĩ gĩa ataria mathabu aya mwena wa Mombatha, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩwe mũthikabu David Oginde oigĩte ungumania wothe gũkũ bũrũri-inĩ ũgeraga moko-inĩ ma ataria mathabu. I can tell you without any fear of contradiction that where I sit in EACC, every corruption case we have dealt with, there is an accountant involved. Whether small or big, there is none of them that does not involve an accountant. Athiĩte na mbere na kuga ũigĩrĩrĩki wao nĩ ũkũnyihanyihia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. Integrity is at the heart of everything that we do as financial professionals. All the legal frameworks that we put in place are to facilitate that work, so that we can operate within an environment that is easy for us to account for everything that we do. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ amwe a atongoria a mathabu maya arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ. We need to build capacity of our contracting authorities, and there is no other better place people to do that than members of ISPAC, who in the profession they are very well trained. Matters to do with finance structuring, matters to do with business finance, financial management. Marathiĩ na mbere na kuga nĩ nginya atari othe mathabu gũkũ bũrũri-inĩ manyitĩte mĩrĩ yao. It is a clarion call to everyone to embrace accountability, to embrace transparency, to embrace integrity, and to embrace discipline in managing our financial resources to ensure that we deliver the goals and the objectives that we desire to achieve. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Tũginotana. Mũthia aciari nĩ morĩtie gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ cirakũra cikĩmenyaga kwaria rũthiomi rwa Gĩkũyũ amu kwa ihinda rĩrĩ no namba nini ya ciana icio cirarĩa rũthiomi rwao. Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ wa ndũri ya athuri a kĩama akiuga rũthiomi rwa Gĩkũyũ rũrakũhuka angĩkorwo njiarwa iria ciroka citigũthomithio kwaria Gĩkũyũ. Arĩtie hĩndĩ ya kũrekereria imwana makĩria 300 kuma kĩganda thutha wa kũrua thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthũngũri kũrĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu Toria Moses aratumenyithia. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthũngũri Ruiru nĩguo imwana 380 cirĩkĩtie kũrekererio thutha wa kũnyuo rwenji na kũheo motaro nĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ a kĩama. Kuma rĩrĩa ndokire gũkũ tabia ciakwa nĩ zimebadilika nĩ ũndũ wa kuma rĩrĩa twambirie gũbundithio nĩ twerirwo atĩ indo cia ciana tushige kando na twambĩrĩrie kũhana ta tũrĩa ndũrũme. Na niĩ nĩ ngwenda anake othe mamenye atĩ kũnyua bangi nĩ ũru, ũrehaga challenges nyingĩ maica ma mũndũ. Haha nĩho aciari hamwe na athuri a Gĩkũyũ magĩte na wagagu wa rũciũ rwa rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ akiuga aciari mena itemi nene mabatiĩ kũnyita nĩgetha gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciraria na kũiguana na rũthiomi rũrũ rũtanahuka. Nĩ ndona Gĩkũyũ no gĩthiĩ kĩreme tondũ tarĩu ta ithuĩ aciari arĩa mena mĩaka 40-50 twĩna advantage ya atĩ nĩ twagĩkũrĩte na acũcũ na tarĩu niĩ taniĩ nĩ ndathomete Gĩkũyũ in the lower primary. However mĩaka ĩgagĩũka ũgakorwo na ndũrahũthĩra lugha ĩyo mũno na rĩu ũrĩa ndaigua ciana ici ikĩaria nĩ atĩ mĩaka ĩngĩ twendie gũka tũtigũkorwo na andũ marahota kwaria lugha ya Gĩkũyũ. Ingĩenda kuga mwana witũ wa Mũgĩkũyũ aciari magerie kũmabundithia. Nĩ tũĩ Gĩthũngũ nĩ kĩega ona Gĩthweri no kĩega, no tũkamahoya hĩndĩ ĩrĩa me mũciĩ metĩkĩre kwaria na ciana icio citũ Gĩkũyũ
nĩ tondũ ona mena thĩna mũno ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ aingĩ makĩaria makonania kwĩna hinya wao gũkorwo marĩ Agĩkũyũ. Oho aciari makĩũrio gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra imwana ici na mũno makĩria mwena-inĩ wĩgiĩ gĩthomo amu nĩkĩo bungũro ya mũtũrĩre. Ningĩ nĩ tũronire ciana iria twĩ nacio nĩ ciana njũgĩ mũno, nĩ ciana irĩ na ũgĩ mũingĩ mũno na irenda kũmenya maũndũ maingĩ. Koguo nĩ ngũhoya aciari o mũciari amenye mwana wake ũrĩa ahana na agerie kũmũsupport na njĩra ĩrĩa mwana arenda makĩria thĩinĩ wa gĩthomo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Rũirũ na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Moses Ngige nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte nĩ kwamũkĩra matemo ona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS